hothe ogekorwo ringa kihokana uragithie na mbere na kwirorera Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu wiraga eno neo ceceni irirathi na mbere na gutongoria ri ceceni ciothe ciko cikimemerekia na rũthiomi rwa Gikuyu guku bururi-ini orondo mwe na nja wa bururi ni tabarĩra wendete muno makiria tabarĩra ya Gikuyu watherũka na gwa kahinda gaka gakiona tukiri kuria nginya gwa Facebook live no korwo gitwirorera na muthenya wa mothe tukiri na mheshimiwa mwe kuma goko muci munene wa Nairobi muno makiria kuria mwena wa Kasarani no tukiri nake rucini rwa mothe thini wa tabarĩra ya Gikuyu gwatherũka na twena nake kahinda kangi na tugikoo tukiarĩrĩria maundu matiganite muno makiria tukihutĩria maundu megie gĩthurano kinini gĩa kuria mwena wa Kibra no riri reke twambe tumenyane nake niguo tukorwo tugithie na mbere na tabarĩra ĩno ya Gikuyu gwatherũka. Mheshimiwa, kwana atia? Uri ochonjo? Kabisa. Niguo? Nairobi iragutwarithia atia? Nairobi ndiri na uru. No maundu turageria gutindika tuona rego guikara. Niguo? Na siasa cia gikorwo ciri temperature iguru kiasi. Niguo? Ndio ithurano icio ciarĩ kuo cia Kibra. Niguo? Na maundu mangi. Nema. Urugari ukorwo kihiba. Niguo niguo. Na mheshimiwa mbere ndaya reka twabe tukumenye niguo tukorwo tugithie na mbere. Mwiroreri wa Gikuyu TV, uyu ni Mugo wa Maina kuma mwena wa Kasarani guku mucii munene wa Nairobi. Okay. Tukira mheshimiwa Mugo wa Maina na akigweta Kasarani tukorwo tukiona mheshimiwa Kasarani ti kwega muno makiria maundu megie ugitiri turera kuonaga video kage akoretwo gagithread kama mwanake wiho kana akihurwo rithathi na nimekora ile irakoretwo igithi handu ka M-Pesa-ini gwakirikana kuria ndwika ni Santon kan nako ugitiri ti mwega niki kwathi na mbere eka undu ndurite ngwirite John Mo niguo ugitiri uyu wagite niki wagite ni ukorwo youth aitu ni maimirwo wira niguo youth aitu magire gukorwo magikwo kindu gitagwo empowerment youth aitu niguo ni maimirwo kindu gigwitwo opportunities cia mawira maria makoretwo makihuthika riu hindi ya census no ndakwirire niguo na ngikwira process ile yahuthikire nginya kuya andu aria maroyaga horo wa census it was dubious. Okay. Wanyita andu mahiro mawira ti andu agwitu mwena wa Kasarani niguo moyo gwa miene ngi mauka makaheo wira niguo tondu riu bandu me Kasarani ni mutingimenya na be kana no andu othe meragwo ni ake moka makoya mundu karuta na kongi mauka makamwira kuga mundu cio wa Kasarani makamwe mawira no riu youth aitu ri me haria amena ciana amwe na family ciao ku ma feed andu amatiri mawira niguo nikiona kugite na maundu maingi muno ma violence kukagia no ukora wa muthemba mingi ni tondu andu acio ni magite opportunity cia mawira maria mega. Okay. Wanyita no guria youths aitu reke tweherania na maundu ma moru niguo tondu the moment waji uhoro wa wici the moment waji kuthira uhoro wa ndawa cia kulefia niguo ndurikagiriria wega. Okay. Either maundu ni meri either ukurikirira njera niguo kana either ukurikira ukuinukio kwa nyuithandu so ni ningehoya youth aitu haria hothe muikarite mwena wa Kasarani ona tiga mwena wa Kasarani wika Kenya yothe haria harema ni ndi ambassador wa youth ya Kenya haria harema ni ngumuria na gitio na ndi as a fellow youth wanyu reke tweheranie na maundu ma wiki nai tweheranie na maundu ma ndawa cia kulevia nigetha tuhote gwika atia nigetha tukorwo tukihota kunyitirira bururi witu uria wagirire nigetha tuhote kuoya opportunities cia course kiuminari we grab them by force niguo anyita tugaci grab by force ukira turekereria andu meke atia tutikeikare hau ugo twetereire ati andu mogo makare okumana kuria kongi tukaregana na uhoro uriku o hindi okoroya no tukaregana na uhoro ucio ona gwatuikane kuya mathi gitumire barabara ona gwatuikane ku make sure mundu andu amwe wani procedure de na thina mbere no tuka make sure youth itu meka atia ni maheo mawira maria magirire nigetha tweheranie no nigetha uhoro wa mandawa ma ya kuria wa wici ona uhoro ucio tumwega okay. Koguo ona atongoria kuma mwena uyu mheshimiwa ni magirwo gukorwo magika kindu tondu nima otogo wakiuga mbeu njithe gukorwo magikara oro uguo matari na wira maraikorwo makiruta maundu megie wici
rĩngĩ na rĩngĩ nĩ magĩkorwo makĩonekana. Ũguo ona inyuĩ mũhana ta atongoria kuma mwena ũyũ nĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo mũgĩka kaũndũ mũtigire atĩ mbeũ njĩthĩ aya nĩ magĩkorwo na kaũndũ maragĩka. Na nĩ ngena mũno tondũ hena hĩndĩ wanjĩrire atĩ nĩ ũkoretwo ũkĩgũra mĩkokoteni ĩigana ũna na wakĩnengera mbeũ njĩthĩ. Ngwĩciria ũyũ nĩ ũndũ ũmwe mwagĩrĩirwo gũkorwo mũgĩka nĩguo mũtigire atĩ mbeũ njĩthĩ aya nĩ magĩkorwo magĩka kaũndũ. Ũndũ ũrĩa ũrĩ ho wa mbere ithuĩ nĩ tũgeretie tũrĩ ta community na tũrĩ leaders arĩa me thĩinĩ wa community ya Kasarani. Nĩguo. But still kũrĩ andũ arĩa twa-elected tũkĩmanengera itĩ ici nĩgetha mathi magatũtere kũrĩa bunge. Nĩguo. Na nĩtwanengeria andũ angĩ mathi magatũtetere kũrĩa bunge ya county. Nĩguo. Andũ acio arĩa twaheire wĩra ũyũ nĩ matũbĩrĩte na njĩra nene mũno. Rĩu ũngĩrora bara iria irakwo, bara onokorwo nĩ barabara irakwo thĩinĩ wa Kasarani, wakora contractors arĩa maraheo cia Kasarani, contractors arĩa maraheo mabara maya cia Kasarani, youth itũ ĩkagĩra mawĩra ku. Andũ arĩa maraheo nginya andũ a moko, wakora amwetie andũ a Kasarani, arĩa maraheo andũ a wĩra wa moko, mũndũ athiĩ akamenya nĩ ndakĩhe contractor wa mwena ũngĩ bara egũka na andũ ake kuma engineers, andũ acio othe gũka na supervisor, andũ acio othe magũkorwo marĩ andũ ake. Ũguo ndekũrehe andũ atoĩ, ekũrehe andũ kuma na kũrĩa umĩte, oke amarehe handũ harĩkũ, oke amarehe harĩa, na akĩarehe andũ acio rĩ, nao nĩ mekwandĩka andũ matoĩ, mekũrehe andũ kuma naku, kuma naku, tondũ nĩ andũ arĩa marahota gwĩka atĩa kũrora. Rĩu nĩ tũrahoya nginya andũ arĩa tũhete kura thĩinĩ wa Kasarani, andũ arĩa tũmĩrire na tũkĩmahe kura thĩinĩ wa Kasarani, tũtiakomire twokĩrire rũcinĩ tene mũno nĩgetha tũmathure, nĩgetha tũmakinyie harĩa makinyĩte, mahe hau ũguo nĩ tondũ wa kura citũ, tondũ kura citũ tiga nĩ kura citũ ciĩ hau, matingĩrĩ handũ harĩkũ, matingĩrĩ handũ harĩa. Mũcara witũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũramarĩha mũcara ũrĩkũ, na mabatiĩ gũkorwo magĩtwathĩkĩra, mabatiĩ gũkorwo magĩka atĩa, magĩtũhera youth aitũ mawĩra, matiĩ kũrehe andũ aingĩ nakũu, mathondeke kĩ, mathondeke mabara na meke maũndũ marĩa mangĩ, no mahũthĩre youth arĩa aku a mwena wa Kasarani, tondũ mbeca icio rĩ nĩ cia development ya Kasarani, tondũ mbeca iria hetwo Kasarani ti cia Kenya, nĩ cia Kasarani, specifically nĩ cia kĩ, cia Kasarani. So direct tondũ nĩ cia Kasarani kũreho mũndũ wa Roysambu kana kũreho mũndũ wa kuma constituency ĩngĩ, aca direct expect you. Tukĩna Mheshimiwa Mũgwa Maina kuma kũrĩa mwena wa Kasarani, nĩwe tũkĩnake rũcinĩ rwa mũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ watherũka. Na Mheshimiwa, gwĩciria kahinda gaka kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte rũhonge rwa ndari-inĩ rwagĩkoretwo rũkĩrekereria moimĩrĩra ma mũingĩ ũrĩa ũkĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na kaũndũ kau nĩ ngũririkana ũkĩhũrĩra thimũ ũkĩnjĩra atĩ maũndũ marĩa mandĩkithĩtio na maũndũ marĩa maumĩrĩra wĩna nganja namo. Hihi nganja yaku nĩ thirĩte kana mũrũgamo waku Mheshimiwa gwa kahinda gaka kũringana na moimĩrĩra maya nĩ marĩkũ? O tũrĩa twanjĩrĩirie nginya o ũrĩa ndakũra ũrĩa ũguo ndagweta hau kabere, nĩguo nginya mũtaratara ũrĩa wahũthĩrirwo kuoya andũ arĩa mathiaga gwĩka atĩa gũtarana ona kuga thĩinĩ ũyũ wambĩrĩirio gatene, thĩinĩ ũyũ wanjĩrĩirio from the word go, from the word go, rĩrĩa woni andũ kwahũthĩka ũhoro kwagĩa na corruption nyingĩ nginya mĩandĩkanĩre ya mawĩra, nĩguo you don't expect ona nyonaga andũ aĩti makiuga atĩrĩ garbage in garbage out, nĩguo wanyita kĩrĩa wekĩra nĩkĩo ũkaruta, kĩrĩa wekĩra nĩkĩo ũkaruta kĩa output ya nĩguo wanyita. Ũguo andũ arĩa maingagio harĩa kũingĩrio andũ matarĩ qualified ya gwĩka maũndũ maya, andũ matarĩ na kĩrĩa na kĩndũ kĩu ũmenyo kana kĩndũ kĩu thĩinĩ wao gĩa gũtarana, ũndũ ũcio no arĩo hau gũtara thikũ ciake, ũguo na thikũ gũtwara report yake nĩ kũguess, nĩguo wanyita nĩ kũguess. Koguo we ndwetĩkania na maumĩrĩra maya? Niĩ nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno matatarirwo, andũ aingĩ mũno matiatarirwo, andũ aingĩ mũno matiatarirwo, andũ makora rĩngĩ atĩ nĩ ũtigĩirwo namba hau ũhũre thimũ, rĩu ũingĩagĩra umaga rũcinĩ tene ũgacoka ũtukũ biũ, rĩhũrĩra mũndũ thenya cio ũtukũ oke agũtare. The whole process gũtirĩ ũndũ yarĩ. The figures iria ciĩkĩrĩtwo hau, I'm 100% sure figures icio nĩ cia kũgecwo, figures icio nĩ cia gũbĩkwo, na figures ici irongoreirie kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩarĩrĩrio ũhoro wa BBI. Na maũndũ maya mothe no BBI. Ngũrie kĩũria kĩmwe, BBI ĩno yabatiĩ, andũ arĩa mabatiĩ kũrehera president recommendation mabatiĩ kũmũrehera mbere nginya maũndũ maya ma census matarĩ maraumĩra, nĩkĩ mareterire nginya maumĩrĩro ma census mambe matangathwo nĩgetha rĩu macoke rĩu manjĩrie kwarĩria ũhoro wa BBI? Mheshimiwa, kĩtombe tũthiĩ break tũgĩcokereria rĩ maũndũ maya ma BBI rĩ
tondu maundu mamwe makoretwo makiarĩrĩrio muno makiria ri nitugukorwo tukiarĩrĩria nĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ tugicokereria tukina Mheshimiwa Mugo wa Maina kuma kũrĩa mwena wa Kasarani no tukinake rũcinĩ rwa mũthenya thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatharoka ũngĩkorwo na kĩũria kana kaũndũ oro gothe ũngĩenda gũkorwo ũkĩũria Mheshimiwa ona ningĩ ũngĩkorwo ũkĩrĩ mũingĩ kana mũikari kuma kũrĩa mwena wa Kasarani rĩ na wenda gũkorwo ũkĩũria Mheshimiwa kuma kũrĩa mwena wa Kasarani kĩũria no ũkorwo ũkĩanĩria nake na Mheshimiwa na nyonete mũingĩ ũkĩrũrũngana kũrĩa mwena wa Coka na kũrĩa mwena wa Njirũ na mararamĩka nĩ ũndũ wĩgiĩ barabara na maraikĩria mũmbunge waku Kasarani mateta macio makauga ndakoretwo akĩmaigua Mheshimiwa tondũ ndiramenya ũkĩrĩ ũmwe wa arĩa magĩkorwo makĩaria gũkaiguĩkana rĩ reke mũingĩ ũteithĩke kwoguo rĩ harĩa ũgũtũngana na Mheshimiwa wa kwanyu mwĩre ground ti kwega kĩgĩrĩ ũndũ ũmwe Mheshimiwa witũ nĩ Mheshimiwa mwega nĩ tũmwendete nĩguo na no kabangia rũgamĩte gĩtĩ kĩa MCA kĩa Mwiki nĩguo tondũ maendeleo mothe atwarĩte Mwiki nĩguo kariganwo Kasarani nĩ nene mũno Kasarani yumĩte kuna Kasarani wadi kuna Crazy kuna kũrĩa kĩrĩa Njirũ kuna Rwai nona nĩ andiganĩirwo atĩrĩrĩ Kasarani ti Mwiki nĩguo anyita Kasarani ti Mwiki rĩu arang'eng'ana na MCA wa Mwiki nĩguo aheyana MC wa Mwiki ona ũngĩrora rĩu ciaca iria ikoretwo ciĩ Kasarani nĩguo nĩ ndĩraka bara ĩno nĩ ndĩraka bara ĩno nĩguo nĩ ndarehire deputy president gũkwa kĩnjĩra bara nĩ thiĩte gwa kura ngeka atĩa nĩ mambicana ma wana macio wanyita na angĩathiĩte akarũgama MCA atige kũrũgama gĩtĩ kĩa MP rĩu andũ ũngĩthiĩ mwena wa Rwai ũthiĩ mwena wa Coka ũthiĩ mwena ĩyo yothe kũu gũtirĩ bara nĩguo hau nĩma gũtirĩ bara andũ othe kũu tũrũngĩthiĩ Rwai he kũndũ ũngĩthiĩ andũ njũĩ mathiaga magatiga ngari ciao taũni magathiĩ magũrũ kwaura taũni kilomita ta 3 nĩguo ũgatiga andũ a Kamuru na hau Joska matigaga ngari harĩ taũni nĩ mũndũ akaingĩra kũu magũrũ gũtirĩ bara no akĩmenya gwĩciria Rwai tĩri waku ũkorwo ũhana tarĩ mũthanga waingĩra ũguo na kĩratũ ũmĩmandagĩrĩria kwĩmandĩrĩria bani abatie gwĩka atĩ kũrambũ tuheo kĩ tuheo bara onokorwo nĩ cia moramu Mheshimiwa reke tobe tuthiĩ break tũgĩcokereria nĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ mwĩroreri ndũkae gũthiĩ kũraya